ndakimugeithia ithuothe na ngeithi wendo wa Mwathani. Shalom. Bwana asifiwe. Ndukingeithirie your neighbor umwire giving. Mwire kuheana, kupeana. Yes, giving. Muthenya wa umuthi Mwathani arathi aturutite after 40 days. Mugiririkana after 40 days Mwathani aturutire battles. Agituririkania the nature of our battles. Agicoka agitwira battle belongs to me. Oguo ithuĩ tũrĩ akũrutaga ũira ũrĩa mbara ĩrahotanirwo tondũ nĩwe ũtũrũagĩrĩra mbara citũ. After 40 days nĩ tondũ nĩ tũrehingĩte thikũ 40 in January up to 10th of February. After 40 days there are things that happen iria cigũtiriga kĩrathimo kĩa Ngai, mũbango wa Ngai na ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ mwaka ũyũ wĩkĩke. Tugithoma ũndũ wa mbere, we will win our battles. And when Reverend Evangelist and nĩ tũraririe nake muthenya wa iyo na nĩ akinyire wega safely, she is back in the US na akĩnjĩra njĩre kanitha thengio nĩ mahoya tondũ nĩ aragire rũgendo rwega. When she stood here last Sunday atwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wa teneri rĩu nĩ mweheru nake ũrĩa mwerũ rĩ rĩu nĩ okĩte. Praise God. Agĩtũthomera 2 Corinthians 5:17 that the old is gone, the new has come. So the whole question is, where is the new? The new version of you, where is it? Na no egade mũririkania atĩ no ũcenjanĩrio o ikarĩte oro ũguo, your new version. Kũrĩa atumia erĩ magĩire twana no mwagĩkomera kamwe na mokĩra rũcinĩ kana harĩa meiguĩrĩire kana kamwe karĩ gakuo, no ũrĩa wakomeire gake nĩ akrĩmire karĩa karĩ muoyo. Ũguo nyina ũyũ endaga gũtuo mutumia ũtarĩ mwana na nĩ agĩte mwana. So there is likelihood no ũciarwo rĩngĩ na wage kũmenya no waciarirwo rĩngĩ. So you are operating in the past, you are living in the old version, you are never excited of anything, no nĩ tondũ ndwahotire kũmenya no waciarirwo rĩngĩ, that you are a new creation, no korwo ndũmenyaga your status. Mũndũ mwagĩthiĩ rũraya thĩinĩ wa cruise ship. Cruise ship nĩ arĩa maingĩraga meri makorũra nacio iria-inĩ hihi mĩeri ta ĩtandatũ. Last week rĩrĩa president ararĩ kũrĩa Mombasa nĩ mũronire athiĩ meri-inĩ ĩrĩa ĩrakuĩte tourist 2,000. They were on a cruise ship. Ũguo maroka in our coast kũrĩa Mombasa. Ĩyo nĩyo cruise ship. Morũraga mabũrũri me iria-inĩ. Na mũndũ nĩ kũgũragũraga tigiti wa gũthiĩ thabarĩ ĩyo. Na nĩ harĩ mũndũ ũmwe twĩragwo atĩ agũrire tigiti no atonya meri-inĩ nĩ akuĩte irio. Rĩu hĩrĩa rĩothe waiter kana waitress amũragia, what are you taking today man? Amera no, I'm not taking anything. Agĩthiĩ tu a whole month irio ciake ikĩambia gũthũka. Na rĩu akĩambĩrĩria kinya gũthiĩ atekũrĩa tondũ ti njega. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩguo oririe waiter atĩrĩrĩ, how much by the way? Rĩu arora mĩeri ĩtatũ ĩrĩa egũthiaga, at least nĩ agĩsurvive ũmwe. Rĩu akĩũrio best nĩ ta mbia cigana. Akĩũrio, can I see your ticket? Rĩrĩa arutire ticket yake akĩrwo, you are not supposed to pay anything. Your ticket was inclusive of all your food and everything in the cruise. Rĩu amakire mũno tondũ ndangĩcokia ndĩa ya mweri mũgima thutha. Ndangĩhota gũcoka mweri mũgima harĩa aingĩrĩire ambie kũrĩa irio fresh. Many times when you are not aware, you live an old life, you live anyhow we mũndũ stranded tondũ ndũremenya. Ihoya rĩakwa nĩ narĩ korwo wamenya that you are a new creation. Praise the name of the Lord. So that you start operating today in the presence of the Lord, in the newness of life, in the joy of the Lord. Amen. Ndũkĩrore ũrĩa ũngĩ ũmwĩre tiga gũikara ta ira we. We mũndũ mwerũ. Praise the Lord. You are new in Christ. Na nĩ twahunjĩirio na njĩra nene. You can find the sermon on our saved platforms, thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube, last Sunday sermon. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, thutha wa Ngai gũtwĩra ũhoro wa battles, last Sunday but one, na Sunday rĩa hĩtũkire aratwĩra ũhoro wa atĩ we are new. Ũmũthĩ Mwathani aratũhe the other angle ya gũtũma tũ realize abundant supply, and the angle is giving. This is what I will handle in the month of March by the grace of God. Angĩkorwo harĩ njĩra Saitani ahũthĩrĩte ihinda-inĩ rĩrĩ
nigetha kanitha uthuke kana nigetha andu mage gwitikia Ngai ni area no ya giving. Ndimuririkanie wega tonda na muririkania ati thirikari gutire thirikari iri yeheria bia ciayo market-ini ati tondu ni irafekirwo ithiaga na mbere gucihuthira ikihuranaga na fake. Uguo thiini wa kiugo kia Ngai tutingirũgamia urutani wa Ngai ati tondu ni uthukitio ni anabii mathara. Tuguthio na mbere kuhunjia kinya urutani uyu wa andu maunyita mamenye mathara ni mariko kana false prophets na mamenye the true teaching of the word of God. Praise the name of the Lord. Tondu tutingirũgamia mwena uria turathimagirwo ati nigetha tuikare turia mwena umwe uria utari na irathimo citu. Tondu marikio cio mwe no meguga kuyira uyu ungi utigarite. What will you do? Uguo no kinya tutuike andu ma developete undu wa gutauka Ngai witu as new creation. Anybody who sees us leke makona mwathani. So today mwathani arenda guturuta uhoro wa giving. No nyende kumutwara bururi wa Israeli na muthenya umwe mwathani arituma aingi itu tukorwo tukinyete bururi ucio tondu our Bible was written from that place. Ungithi Israeli heiria ritoritagwo the Dead Sea. Dead Sea andu aria mekite history matwiraga ati Sodom na Gomorrah riria yasinirwo yasinkire to the lowest point on earth. The lowest point on earth ikoragwo i Dead Sea kuria Israel. Kithomo gitu gitire mwena ucio ki mwena uyu. The Dead Sea itagwo Dead Sea ni undu wa gitumi giki kimwe ndiri outlet. Dead Sea ndiri karui karia karutaga mai thiini wayo ikoragwo ikirite kitambirira no niri kiria kiingiragia o ta uria tuthiaga guthikana mbirira-ini tutwaraga mbirira-ini no tutire tuimana kindu mbirira-ini because it's a dead place, but there is an inlet, we take our dead there. Uguo thiini wa Dead Sea River Jordan ni connectaga na Dead Sea, Galilee ni connectaga na Dead Sea, maria maingi na turui tuingi even the small tributaries nisitagirira Dead Sea. No Dead Sea derutaga nikio kindu giothe gitarutaga kindu it is dead. Nitoria ukigia karaga kue that there is no sensitivity, there is nothing it can do, it is dead. So the sea is dead. In fact ungiingira hau we muoyo tondu andu aingi ni mathiaga guthambira iria riu mundu ona ndungirikira mundu aflotaga waingira guthambira mundu akomaga uguo ukererio ni iria riu. It's so dead that even swallowing you ndingihota riu wereraga kou uguo no ni ugikiragwo ndugagikome muno ndugatwarwo gatagati hari uri ukirira ningi ukinywe cumbi uria rikuwite. Riu mundu akoragwo hekiritwo tha hau rugiri-ini rwaguo rwa gukuonia after 15 to 25 minutes ndugakorwo wi iria-ini riu tondu nirikwambia gukunywa thakame, nirikwambia gukugucia thakame. Ugu after 15 or 20 minutes you go out ukehaka ndoro ugacoka kuo ringi ningi ugagithambira hanini. Iria riu ni Dead Sea. Riu ndimuria atiriri andu aria maikaraga around Dead Sea ri metagwo atia? Hangihandwo kanitha ingitwo atia hau? Kanitha ingitwo atia gatura kau? Ndukire your neighbor umuria uthomaga kuu. Ungithie kuu no uthome kanitha around that place. The Dead Sea Church, the Dead Sea Christians. Ungeigua warifayo even in most of the books iria ciandikitwo ungeigua andu metagwo the Dead Sea Christians ni andu aria mataheanaga kindu. Dead Sea does not give out, the Dead Sea receives. It is a grave. And so ungeigua andu metwo Dead Sea Church, it means that church does not support anything, does not do anything. Dead Sea Christians, these are people who can't give anything. So my question is, are we from Voice of God Church and Ministries, or are we from Dead Sea Church and Ministries? As many as are of Dead Sea Church Christian Ministries say Dead Sea. So here in Voice of God tuithini wa kiugo kia Ngai na turarora giving. Go with me to the book of 2 Corinthians chapter 9 verse 6. 2 Corinthians chapter 9 verse 6. Maandiko maturutaga atiriri, ririkanai ati mundu uria uhandaga tunini akagetha o tunini, na mundu uria uhandaga nyingi agethaga nyingi. Rekei tuthome twi hamwe. 1 to go. Ririkanai
ati mundu uria uhandaga tunini agethaga o tunini, na mundu uria uhandaga nyingi agethaga nyingi. Kiu ni kiugo kia Ngai. It is a principle on a thing you are farming. Ino ni fact. Uguo ri kirio kuhanda nikio ugethaga. Wahanda tunini ugethaga tunini, wahanda nyingi ukagetha cie nyingi. Now then you are after 40 days, gutire mundu ungihinga thiko 40 ukagetha tunini. Gutire murimi utonyaga mugunda koina mbembe imwe. Apana, ithuothe tukoragwo na vision. We want much. Na nikio kiugo kia Ngai is open, kiraturuta uria tungi achieve desires icio citu. Njira imwe na principle imwe ya kugetha nyingi ni kuhanda nyingi. Meyo wengi ni ate wahanda tunini ukagetha tunini. It's a principle of the scripture. Now, how do we do giving? Number one, iria tukurora muthenya wa umuthi nigetha tuthie turanite nayo throughout as we learn also. Tutengerete nayo mweri uyu na tugithomaga nayo thiini wa mweri uyu. Undu wa mbere, what we give is from God. Ndukanahe Ngai kiria gitoimite kuri we, na no nyende unyonie kiria gitoimite kwa Ngai. What we give is from God. Kiria giothe uheanaga kiumaga kwa Ngai. Kiria giothe winakio kiumaga kwa Ngai. Tarora thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere, muhari ucio wa 20 murango wa 29 muhari wa 14, maandiko maroiga atiriri, na ngwenda tuthome twi hamwe tondu ithaa riri ingithoma ndi wiki twahota kundiga at some point. Rora muriganitio mure na ndukae gutigwo ni pastor kana utige pastor. Oguo rore screen ira ĩ hakuhi, we have enough screens here. Tuthome twi hamwe maundu ma matuko ma tene wa mbere, niyo itagwo First Chronicles murango wa 29 na muhari wa 14. Maandiko maroiga atiriri, twi hamwe, let's go. Na riu Mwathani Ngai, nie na andu akwa tutingihota gukurutira indo citu ta uria kwagiriire, ni undu indo ciothe ni ciaku. Ningi ici twakurutira ni imwe cia indo icio ciaku. Praise God. Tareke tuthome ringi twi hamwe. Na riu Mwathani Ngai, nie na andu aya akwa tutingihota gukurutira indo citu ta uria kwagiriire, ni undu indo ciothe ni ciaku. Ningi ici twakurutira ni imwe cia indo icio ciaku. Praise God. You don't own anything. We have nothing. They have an owner. We are just managers. There is the owner. Praise God. Kiria giothe tuheaga Ngai wapendwa, ona riria mundu anarugama agatamburwo ni kuheana, ciothe party ona kiria kingi atigitie, they have an owner. Na nikio muthenya ukinyaga ciothe igacoka, either gacitiga ciu cikihũthĩrwo ni angi kana ikoima igathie, tondu ti cito wapendwa. Tarora thiini wa thaburi ya 24 and verse 1, you will have another brain blowing evidence ya ati indo ni cia Ngai. Rekei tuthome twi hamwe thaburi 24 muhari wa mbere. Mwathani niwe mwene thi na kiria giothe thiini wayo, mabũrũri mothe ni make, ona aria othe matũraga thiini wamo. Praise God. Tareke tuthome ringi. Mwathani niwe mwene thi na kiria giothe gi thiini wayo, mabũrũri mothe ni make, ona aria othe matũraga thiini wamo. Praise God. Thĩ othe, mabũrũri mothe na andu othe ni a Ngai. Uguo what you give to God is from him. Praise the name of the Lord. When you get this understanding, you will never argue with giving. This one must rest in peace, any argument or challenge to giving. When you understand you don't have, you will ask him, Father, Master, Lord, God, show me where to take this. Muthenya wa ira hari handu turathiete na my son, turathie ndiramutwara barber shop. Na
ndiramugeria handu turaria lunch twacokerio change ndiramunengera ndiramwira keep this twathia garage uri atiriri daddy do you remember you gave me some money ndamwira yes I give you some money what is it for we ogerwo keep change ni uri woria na rori amuriganetio muri we ni uragia we but my son my son knows that all money belongs to me. That's why he was asking, give me the destination. Daddy, hii unataka ninunue nini? Ni yako. This money is yours. This is the mentality, the understanding here. Ate mafururi the othe ni ya Ngai, mafururi mothe na andu othe. Daudi makiheana aroiga, kiria tungikuhe Jehova, indo iria tungiruta no ciaku. Tutingikinyia kwagirira gukuhe. Todo gutire kindu tungikuhe ni ciaku. Is that understanding? Thĩinĩ wa Hagai 2 mũhari wa 8 Mwathani agatwarĩria na thimu itu ya mwaka ũyũ thĩinĩ wa Hagai 2 and verse 8 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ reke tũthome hamwe atĩrĩrĩ fedha na dhahabu ciothe ni ciakwa. Praise the name of the Lord. Jehovah akadeclare fedha na dhahabu ni ciakwa. What we give is from God. It just landed into our hearts. We found out that you can own a piece of land, that you can be called a father by a certain boy and some girls. Todo ciothe ni cia Ngai. Ngai agatua umuthi wewe wa Ngai giki ni kia Ngai agatua umuthi ni we ngwihokera umuthi ni we gwitanio na itura riri umuthi ni we urikoragwo we mutungatiri kuna. It is from God. Ongerora thĩinĩ wa thaburi ya 50 na mũhari wa 10 kinya 12 thĩinĩ wa Kenya nĩ njũĩ nĩ twaragia ũhoro wa wildlife mũno bũrũri ũrĩa ũyũ wĩ nyamũ na rĩera rĩega rĩa nyamũ na no tũrakĩhoya mĩakio ĩrakana kũu kwa nyamũ Mwathani amĩhorie nyamũ itigakĩumie twage economy. But the Bible says here thĩinĩ wa Psalm 50 verse 10 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo rekei tũthome hamwe nĩ gũkorwo nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa o ũndũ ũmwe na ng'ombe iria irĩ irĩma-inĩ ngiri na ngiri cattle on 1,000 hills. Tathĩ tũthi na mbere ũigue makinya nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ndĩciũĩ na nyamũ ciothe iria ciũrũraga werũ-inĩ nĩ ciakwa. Verse 12 ĩgathiĩ na mbere gũtũtarĩria atĩ indo ciothe nĩ cia Ngai. Ingĩkorwo rĩu Ngai akoria amba twĩra nyamũ nĩ ciakwa nyoni nĩ ciakwa indo ciothe ciĩkuo rĩu akoria atĩrĩrĩ ingĩkorwo ndĩ mũhũtu ndingĩkwĩra tondũ thĩ na kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wayo nĩ gĩakwa. Ingĩbatara niĩ ndĩ Ngai ndingĩũka gwĩta Kinyanjui anjikie kĩndũ aca tondũ thĩ na kĩrĩa gĩkuo nĩ ciakwa ndagĩkũhoya kĩ. That's it. You know, God is blatantly truthful. Yani Ngai aratuhe mayake ni haria tugaga maya Ngai ino Ngai nigetha kuonia atiriri you are nothing without him. You cannot enrich God, you cannot depopularize God ona ndũngĩtua Ngai mũthĩni. Agatwĩra niĩ ndĩ mũhũtu rĩ ta menyama ndingĩgũikia SMS tarore amuriganĩtio mũrĩ wewe mũhũtu tariu athuri tukiuma ona tutakinyete nyumba ũguo mũndũ akoragwo akĩũria mũtumia kwĩ irio ona haro imwe ciumaga hau githĩ tũtiatinda nawe nĩngũgĩkuĩte thaburi ona nĩngĩhingũrĩte mũrango irumi kambia tondũ nĩ mũndũ mũhũtu hungry man is an angry man bara ikambia ikambĩrĩria hau tondũ we are in the realm of the flesh and blood. Andũ arĩa mahũtaga tariu atongoria thirikari matuĩkĩte mĩkoroguo nĩ kũhũta. Rĩu mũndũ arenda kũiya kĩeya gĩkĩ akorapti mbeca ici eke ũũ nĩgetha atonge na nĩgetha 27 yũke atũhenie tondũ nĩ mũndũ mũhũtu. Ithuĩ mũndũ akoraptagwo na kĩndũ kĩnini ngiri ĩmwe ũkarũgama na maheni. Ndaragia na wakiri ũmwe mũrata wakwa rĩu thĩinĩ wa maũndũ maya mangĩ ma kũhũra biacara
ndiramuria why na niguo kiriniwite kinya document ciaku ni ariniwaga document ciake ni advocate no da practiceaga niki aranjira acirire macira meri ma maheni na ni muhonoku akirugama na mundu akimwira nie ni ndekire yo no kinyo prove ra igoti ndiekire yo akirugama akihura na ciro cina ni twawonaga au site ni ndirawonaga uria wothe wathiaga na mbere na gugituika mundu ucio ndekire uguo na akirekererio ainuka muciiri ndarahota kwirekera to agitiga akigira mundu ungi ugikimuhe mbeca nigetha mahenima tondu mundu ni ahotaga ugaikio kindu uima ukamigaruruka kana mutia nakora andu mahana uguo mundu muraiguanire ira ati mehana o na turathi kuruta uira rucino wa muhurira thimu ona ndakui tondu ni mundu muhotu akamurikithio kindu riu Ngai akoiga atiriri wapendwa nie ndihana inyui ona ingihota kungiukondu ndwike no hote ndingira mundu ndi muhotu tondu indo ciothe raji yothe kiria giothe kiriagwo mahaki maria marutagwo ciothe ni ciakwa. Praise the name of the Lord. Whatever we give is from God. When you understand ati indo ici ciothe ni cia Ngai riu ndukugia na thina gutauka kuhe Ngai na kuruta indo kwa Ngai. O niguo Paul aratwira na ni muhari wa gicunji kia mwisho kiria nguthoma thiini wa Kolosai 1 muhari wa 16 Colossians 1 verse 16. Riu haha ni ukuhota gwikira Ngai na indo ciaku uri endete tondu ni wamenya ndungimuhe ni wamenya ona angibatara ndangigwitia ni wamenya ndungimugacirithia na kumuhe tondu ciothe ni ciake ona angihuta ndangikwira tondu ukumuhe kiriu ungirehe ki kuri we riu ubati gwika na indo cia Ngai thiini wa Colossians 1 na muhari ucio wa 16 Akolosai 1 na muhari ucio wa 16 maandiko magaturuta atiriri rekei tuthome twi hamwe wapendwa niyo verse itu ya mwisho muthi Ngai ombire indo ciothe na undu wake ituike ciake iria iri thi na iria iri iguru iria cionekaga na iria itonekaga ona monene mothe na mothamaki na mahinya. Praise God. Tareke turole wega in the first part of the sentence iroiga atiriri Ngai ombire indo ciothe na undu wake. All things were created by him and for him. Ciombirwo niwe na undu wake for. So ndanyita Bible ino batie gukorwo ngimenyita kugocithia guteithia na gukumia mwathani nayo. It was made by him and for him. Ino ndibatie gukorwo ngirorera nyimbo cia dasi nayo. Ino ndibatie gukorwo ndi thiini wa site iria itaroiga hallelujah na itarakumia Ngai, because I bought it with God's money for God's purposes. Praise the name of the Lord. Pulpit ino ndibatie kurutirwo magongona mangi, ndibatie kurumanirwo, ndibatie kuhenanirio tondu yaheanirwo ni Ngai for God's purposes. Praise the name of the Lord. Dakuona, you've been brought into my network by God for his own purposes. So I must treat you as God's child sent into my scope for God's purposes. Hallelujah. Bwana asifiwe. Uguo nikio ndarugama mbere ya kanitha. I'm never proud. If any kind of pride tries to come to me, I fight it. So do I know you are not my people, you are God's people. For God's purposes, even this moment. Praise the name of the Lord. Uguo ri tukiaria nawe tugiikarania nawe maundu maria tureka ri batie gukorwo ngimenya by God for God. Tondu akiuga ndungihe Daudi maroka na andu marenda kuhe Ngai indo cia gwaka hekaru si andu maruta ri ciakira ri Daudi agicipresent kwi Ngai akera Ngai atiriri Ngai nie na andu aya akwa tutingihota gukuhe uria kwagiriire na njiganu tondu tutiwe githimi giaku akoiga tondu indo ciothe ni ciaku kinya kiria turatigia ni giaku
hau no tuthomire 1 Chronicles 29:14 na tugacoka ningĩ tukerwo agathi na mbere gũtũtarĩria Hagai atĩ ona tondũ mũrutaga thahabu na fedha kanitha-inĩ, thahabu nĩ ciakwa, fedha nĩ ciakwa. Agacoka agatarĩria goiga atĩrĩrĩ atĩ thĩ yothe nĩ yakwa, mabũrũri mothe na kũrĩ andũ arĩa maikaraga kũu. Psalm 24:1. Agacoka akarina kuga atĩrĩrĩ, by the way, Psalm 50:10-12, nyamũ ciothe cia gĩthaka-inĩ nĩ ciakwa, nyoni ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ciakwa. Ingĩhũta rĩ, niĩ ndingĩkwĩra nĩ hũtiĩ, tondũ irĩma-inĩ iria cina 1,000 cattle, praise the name of the Lord, nĩ ciakwa. Now Paul agoka the New Testament, because the Old Testament you are looking into the prophecy, into the future. In the New Testament you are looking into the fulfilled prophecy. Now Paul akarora oimete the New Testament thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kanitha-inĩ, akoiga atĩrĩrĩ atĩ indo ciothe ciombirwo nĩ Ngai na nĩ cia Ngai. Indo ciothe iria ciĩ rĩera-inĩ, iria ciĩ gũkũ thĩ na iria ciĩ maria-inĩ, ciothe rĩ nĩ cia Ngai. Wakinya hau ũkeyũria atĩrĩrĩ, we nĩkĩ ũrĩ? Nona kinya ũthaka, tamenya nĩ wa mwene. Nona ũguo ndũgamĩte na magũrũ merĩ, tamenya nĩ Ngai. Ciothe nĩ ciake. Nona hata mdudo wa roho 72 times. Ũguo ũrathikĩrĩria ngoro, tathikĩrĩria ngoro. Ndĩmũraigua ngoro. Mnasikia mdudo, hesabu 1, 2, 3. Mdudo ũcio kinya meciria maku gwĩti kũnyitana na ũguo ndĩroiga atĩ hesabu. Nĩ Ngai oigaga stability of the mind. Praise the name of the Lord. Everything is God. Nini ndina my friend wĩkĩrĩtwo kanyamũ ga gũsupport ngoro. Kinya ona tũikarania nake oigua ka nĩ kamacini, tondũ kinya ngoro kũhũra ũguo no tamenyaga nĩ ĩrahũra, nĩ Ngai ũtũmaga. Praise the name of the Lord. Nyonete mwana ũratembea na mũtũngi wa oxygen ekĩrĩtwo manio, tondũ kinya kũhihia. Tarĩu nĩ mũramenya nĩ mũrahihia. By the way, ndũreke nĩ mũtangathĩre, you are hihing. Nĩ mũrahihia. Ndũramenya, but that automatic breathing is being controlled somewhere by our God who never fails. Praise the name of the Lord. Kiria ki mũhuko mane Ngai ũtũmĩte gĩikare hau. Otherwise no ũthiĩ ũkore kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrarĩ nakĩo nĩkĩigĩtwo thĩ nĩ mwaki, ũkambia zero. No Ngai nĩ atũire agitĩrĩte. Praise the name of the Lord. Waririkana ũguo rĩ, tũngĩtua kũrutĩra Ngai, tũngĩtua kũhe Ngai, the argument on giving, the subject that is in the streets, ate aya no bia matwetagia, aya una no gotoya, aya no ke, you will distance yourself from such a talk. Hauna maoni. We ukiwe maya Ngai, kiugo kia Ngai ukire nakio haha. Ukomwira aria maratunywo nĩ matunywo, acio nĩo marenda gũtunywo, no ndũkanjĩre ndikanarute kanitha, tondũ ũũ nĩguo Ngai aroiga ũhoro-inĩ wa indo ciake. Praise the name of the Lord. You are able to stand strong. Na twatua gũthiĩ na mbere, ndũkae kũriganĩrwo nĩ our main text. Ũrĩa ũhandaga tũnini agethaga tũnini, ũrĩa ũhandaga nyingĩ agethaga nyingĩ. Tũkambĩrĩria gũtarĩrio how to give. Sunday nĩ tũgakorwo tũkĩrora how we give. How do you give now? Nĩgetha wambĩrĩrie kũheana rĩ, what is the attitude of giving? Can God ask you what you don't have? Never. Mwana wakwa ndingĩmwĩtia kĩrĩa itaramunete. Praise the name of the Lord. Ĩyo nĩyo ĩtagwo tithing. Ngai ndagagwĩtia kĩrĩa atakũnete. Ngai ndagagwĩtia ngatho atagwĩkĩire. Aca, it has happened unless something happened which is called greediness or corruption. Utangĩkorwo thĩinĩ wa kwĩna corruption, that the files are corrupted or everything, kĩrĩa gĩothe nĩ kĩehere, ũngĩkorwo ũtwaranĩte na Ngai. Praise the name of the Lord. Ũrĩkoragwo ũgĩka maũndũ. Niĩ no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, sometimes I'm moved by God to attend to something through finances, and the testimony I received later, mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, pastor, wamenya atĩa atĩ gwakwa kinya irio cia metha-inĩ gũtiuma? Ũkamwĩra no, niĩ nditirio gũkũheaga. Me, I was prompted to support you. Ngamwĩra ũcio rĩu nĩwe Ngai, ũmũhe ũgoci nĩ kũhũthĩra, na niĩ ngatengera mwĩtĩo ũtanoka kũiya gĩtũmi kĩa Ngai. Ngera Ngai thengio nĩ kũndua anja amũkĩra ũgoci. Praise the name of the Lord. That is the life of a believer.
When it comes to giving, don't listen to those stories. Siado. Todo haha neho. Kumana na kuheo. Tajira wekoro duheto ori. Ogereki. Discuss. Tarore muriganeti omurie. Makoro duaheiro ori. Koro duaheiro ori. Ogereki. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Rimwe niĩ ndoraga nyinokaga ũguo ngarora ngona mwana wakwa nĩ ndĩkairetu kanini. Ngona kaingĩrĩte ona gatirakĩa kana nĩkekurorete metha harĩ eri. Rĩngĩ gakaringwo nĩ metha gakagwa mwena ũrĩa na gagokĩra ihenya ũguo tarĩ mahĩtia geka. Na niĩ ndĩramaka gatiko-inĩke. Ngera Ngai. Mwathani ũndathimĩte na mwana mũgima. Kwĩ mwana ũtateng'eraga. Isn't it? Kwĩ mwana ũngĩringwo nĩ metha ĩno atũre thibitarĩ. Wakwaringwo na okĩra. Githĩ ti kũheo thayũ nĩ Ngai? Ngai akandora ũguo akahe. So I look around and all that is shouting at me is that you are a product of giving. The whole of you is giving. Kuria jikaraga gorofa mũndũ ambataga stairs around, how many are they? Si nĩ gorofa nyingĩ mũno. Sometimes nĩ njereirwo. Rĩu njikũrũkaga na rĩngĩ gũtirĩ thitima hiyo na nĩ horu. Ũgaikũrũka thĩinĩ wa there is an automation. Nĩ ũmastĩte stairs icio makĩria ma 70. Gũcikũrũka. Ũikũrũkĩte wakinya harĩa thĩ ũkabounce ũguo atĩ nĩ fitness. Nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Ũrabatara o kamisi hanini ũguo ũdislocate kũgũrũ. Na kumagia na hau swing na crutches urogamie maundu maku ona ngari ũhũthĩraga ũremwo nĩ kũmĩkinya ũikare ta mĩeri 6 unĩkĩte kana kĩndũ ta kĩu. No Ngai agakũiguĩra tha agakũhe. Praise the name of the Lord. Na wewe mwena ũyũ ũngĩ ũkĩ broadcast niona kanitha ndĩroigire ndirĩthiaga. Niona kanitha rĩ ndĩronire mũndũ ũngĩ akĩaria na gũkũ akiuga niĩ nĩ handũ ndĩramahete make na ndoiga ndiramĩenda. Ndĩroiga Ngai nĩkĩ ũtarenda mũndũ wa Ngai. Praise the name of the Lord. Rĩu njamba ya Ngai ndĩramĩonaga ĩkiuga oi ona ndakabange agĩtũhe tũmaũndũ tũigana tũkorwo twĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa the corrupted understanding about giving. Everything is from God and for God. Praise the name of the Lord. Ũguo gĩũka rĩ ndũgoke na hinya wĩhoe ta sisi yaku. Praise the name of the Lord. Harĩ mũndũ warĩmire mũno na nĩwe warĩmĩte. He worked so hard. That was a hard working farmer. Akĩhanda wega. Maandĩko matwĩraga atĩ erorera ũrĩa ciumĩtie. Akiuga ngoro yakwa horera ũrĩe no nyue. Nĩ ũrutĩte wĩra. Rĩu waramie makũmbĩ tondũ nĩ ũkũgetha. Igũrũ rĩkĩhingũka rĩkiuga we kĩrimũ gĩkĩ. Foolish. Korwo wamenya ũmũthĩ muoyo waku nĩ ũbatarainie igũrũ ndũngĩgatha nĩ maũndũ mangĩ. Nĩ kũruta arutĩte wĩra ndatunyĩte mũndũ nĩ wĩra arutĩte no akĩaga mwene cio akiona kĩo gĩake. I pray in the name of the Lord. Ngai tondũ nĩ egũtũhe abundant supply. We will know that giving is from God. Praise the name of the Lord. Atĩ kĩrĩa gĩothe Ngai ekũrekereria tondũ ndarĩ na thĩna Ngai ndahenanagia no egũtũrathima. Atũrathima no tũrĩinũkaga twĩcũba. Atũrathima tũtigatĩra kanitha. Atũrathima no tũgũtĩa aruti aitũ a wĩra na tũkamarutithia wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Atũrathima no tũkũvario family citũ gĩkĩte kĩa mbere. Atũrathima no tũgũtĩa maguta ma Ngai marĩa tũigĩte rungu wamo. Atũrathima kũrĩa tũtũma no tũgwathĩka. Praise the name of the Lord. Tondũ Ngai nĩwe mwene ũtonga na no tũgũtonga. Nona niĩ ndĩrahunjia ũguo na niĩ ndongoragia mahoya na ngoi na ndu. Kuri hindi nyambie kwĩrathĩra. Praise the name of the Lord. Kuri hindi maũndũ marĩa njĩtanĩtio namo andũ makamagathagĩrĩria no moka gũcaria ũrĩa mwene mo makahĩtithania no tondũ ngakorwo ndĩrĩ o maru-inĩ. Praise the name of the Lord. Tondũ I will not be full of myself and the things I know I don't own anything. They have an owner. I am a manager who must play stewardship. Praise the name of the Lord. Nora matire. When I bring up my children and they become men and women on the Lord, I'll still tell them Sunday is a worship day. I'll tell my son David,
one nĩ ũrĩa agakorwo naguo tondũ no agatuĩka mũnene na gwĩka ũrĩa wothe possible agatuĩka. Praise the name of the Lord. Thĩinĩ wa Ngai atuĩka ahe appointment cia Sunday no ngamũririkanagia, and because we are in the world of technology no ngathiaga YouTube ngamuonia nĩwe ũgũtongoragia memory verse ya Psalm 1, nĩwe ũcio kũiguaga microphone-inĩ ngamwĩra taririkana wĩna mĩaka 10 niwe wari na maiki haha ucoke uge ati Sunday ni aria brain washed nio mathiaga ta withikiririe ta ni tuthi nawe kanitha no turie ma I will still show my child the God who gave him a father and brought him up. Praise the name of the Lord. But I will not be full of my family and the names and influence. I pray that God can keep that for me, that testimony I will never be embarrassed about it. Praise the name of the Lord. Gari ĩrĩa ũgũtwara, mĩciĩ ĩrĩa ũgũikara, mabũrũri marĩa ũgũcera, rĩtwa rĩrĩa ũkũgĩa narĩo rĩtikaingĩra meciria-inĩ maku. Praise the name of the Lord. I love our former Chief Justice. Rĩrĩa ekithagio interview, oigire mũmenye I am a Seventh-day Adventist. Ũguo either mũhe wĩra kana mũikare, no Saturday ndituaga macira. Nĩ aheirwo wĩra kana ndaheirwo wĩra? Ũmũthĩ nĩwe mũnene wa borithi kana tiwe? Maũndũ ma housing na marĩa mangĩ. Tondũ the moment you stand for God, He owns this earth. He will not deny you your position. No kwambatio nĩ Ngai position-inĩ yaku ona gũkĩonekaga kũhonoka tarĩ ũrimũ. Marĩ mekũnengera kĩrimũ gĩtĩ kĩu. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩguo Ngai ekaga. Ũmũthĩ no mũnene wa anti-corruption ya Kenya. It's the former Bishop of Sitam, isn't it? Bwana asiwe sana. Ogwore akorwo kuhonoka nĩ ũrimũ na kũrũmĩrĩra Ngai nĩ ũrimũ. That is our version. Matwĩhumbaga ũrimũ, tũgaikara ũrimũ, tũgatũũra ũrimũ. No nĩ tũĩ, it is the power that saves. To the world, it is brainwashing, it is unpopular na maũndũ marĩa mangĩ. Niĩ ndamũhoera wapendwa, tondũ Ngai nĩ ekũmũrathima, mũtikanarathimwo mũhetũke mũrathimani. Ngai amũhe ithuĩ tũiname tu tweterere Mwathani. Ngai amũrathima kĩhiko gĩaku kĩrũmie mũno tondũ nĩ kũheo waheirwo nĩ Ngai. Ngai akũrathima ciana ciaku ciende mũno no koragwo na time nao tondũ nĩ Ngai wakũheire family. Ngai akũrathima ndũkanaconoke kũhũrĩrwo thimũ mũndũ ũrĩa wĩ mwena ũrĩa kwĩre praise the Lord ũigue to kũigua thoni mũcamanio-inĩ kuga amen. Ũrĩmĩoyaga wĩ wa amen tondũ wĩ wa amen nĩ ũraikara body-inĩ ĩyo. Matigũthurĩte nĩ ũkorwo ndũrĩ wa Ngai. Magothurete tondũ nĩũqualifyĩte ugĩra amen how. That is your nature. Praise the name of the Lord. Be proud that you are a child of God, a daughter and a son of the Most High God. Let's appreciate our God this afternoon in the name of Jesus Christ. Ndũkĩhoere mbere ya Ngai wĩre Mwathani Baba nduta kũheana, nduta Mwathani kũruta indo ciakwa ũtungata-inĩ, nduta kũhanda nyingĩ nĩgetha ndĩgetha nyingĩ. Mwathani kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo nĩwe ũhete, indo ciothe iria ndĩ nacio nĩwe waheire, na indo ciothe Baba gũtirĩ kĩndũ ngakua, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwathani ngĩhũthĩra makĩria ma ũrĩa ndĩrabatara. Mũnene wa ita Mwathani tũigue tondũ nĩ ũratũruta ũhoro wa kũheana. Ihinda rĩrĩ ũrorete gũtũhe abundant supply. Ndahoya Mwathani gũtirĩ mũthuri ndĩra lose nĩ ũndũ wa ũtonga, gũtirĩ mũtumia ndĩra lose nĩ ũndũ wa gũtonga, gũtirĩ mũyuthi ndĩra lose nĩ ũndũ wa gũtonga, ciana citũ itirora nĩ ũndũ wa ũtonga. Ngai wa kĩrĩkanĩro ithuĩ watũrathima, we shall do what servants do. They serve their master. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani gĩtũrathime mũno no tũhotithie kũruta wĩra waku na indo citũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen, amen, amen. Mwathani arotũrathima na Mwathani arotũhingĩria. Ndiũĩ kana harĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtĩkĩra Mwathani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Anyone who would want to give his or her life to the Lord, okuoya guoko gwaku ũguo ngũhoere wĩ harĩa ũrĩ na Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ egũkũiga ũthamaki-inĩ wake. Are you there? We waheanirwo nĩ Ngai, ũrĩa wothe ũrĩ ũhetwo nĩ Ngai, na no Ngai tu ũngĩkũrathimĩra ũkenio nĩ kĩrĩa akũhete. Are you there? You want to give your life which belongs to God nĩgetha akũhonokie. Amen. Tũgĩkorwo ithuothe nĩ tũhonoketio nĩ Mwathani, Mwathani arotũtũria. Kũgĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ wahonoka, Mwathani no aroiga come to me, ithuothe tũnogete nĩ mĩrigo mĩritũ na nĩ egũtũhurũkia atũhonokie. Ũguo ngĩigua roho wa Ngai agĩkwarĩria, kindly come. Harĩ mwanake ũrokire haha tũracemania nake haha aranjũria ndĩrenda kuona bishop wa kanitha ũyũ tondũ ndĩrenda kũhonoka na
ndirakimwira aingire ndimuonie bishop, ndirakimrehe gwi Pastor Lea, na Pastor Lea aramuigirira moko na arahonoka, aracoka aramurehe Bible study, na ni aroka kanitha-ini ona muthenya wa muthi the wa first service no tuma nake thiini wa kanitha akenete muno ni kuhonoka. Praise the name of the Lord. Oguo ungeigua Ngai agikwariria na hau, just make your way into the house of the Lord, come and get saved, tondu ni Ngai wendete tuhonoke. Mwathani aroturathima na twike wega. Ni twakinya ihinda riria turutagira Ngai indo citu na tuheaga Ngai, na no ngwenda kumutangathira wapendwa ati ni tugukorwo tukigia na ihinda ria kuruta indo citu tucirehe hamwe uria twikaga. Kwi kundu gwitagwo zietagwo harambe, kundu gukerwo ni guka kuruta maruta ma Ngai. Ni tugukorwo na maruta maitu in some time, na muthenya wa Sunday ni tugatangathirwo harambe itu riria igukorwo nigetha tuthie na mbere gukinya makinya ma kwihariria nigetha tugure mugunda wa kanitha. Uguo ni wega uthii na mbere kuhoya Ngai na gwitikia Ngai mwathani uria egututeithia. Ni njui umuthi twina development committee for 1 hour meeting nigetha to deliberate uhoro-ini ucio, na Ngai ni egutuhe tuhe gutukinyia haha, na no egutuhe to ni mwihokeku. An opportunity for sowing is showing up by the grace of God. Uguo njira itu ya kuheana tuheanaga na pay bill number aria bia citu cithiini wa thimu. Pay bill number itu ni 57116 57116. ya gwitia account andika hau giving, tondu Ngai muheani ni egutuhe. Wandike hau, Lord, what I am is from you and for you, give it to me. Giving ni ukwandika giving hau account. Pay bill number is 57116. Your name is the account. Na ugikorwo wija wa bururi na ni ukwenda kuheana kwira kuri kigogona gikurathimaga na kuruta wira wa Ngai uhuthirite kigogona giki, no uhuthire +254 725 743 631 +254 725 743 631. Na gikorwo no ukwenda kuhuthira na beo direct, no uhuthire 0725 743 631 no namba ya account cia kanitha uyu, na Ngai ni egukurathima. Thiini wa kugura mugunda na thiini wa miako iria tukoragwo nayo kanitha-ini, account itu iria ungituhe indo ciaku nayo ni 247 niyo pay bill 247247, nayo account itu ni 472474 472474, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega. Uguo uria mwathani eguguteithia, the ready ground for you to plant is here at Voice of God. Turi na wira wa Ngai muingi uria twihokeire na ni ithue kuhuthira nigetha turathime thiini wa ritwa ria Jesu, na Ngai ni egutwika wega. Ni ngukiuria ari othe twi thiini wa online, ndimuhoere ihoya rianyu ria maruta, na aria twi kanitha-ini tuhoe ihoya ritu. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, ari othe me online na ni mararuta icunje ciao cia 10, mahingirie uria watwirire ati ni ugakuma cianangi na ni ukahingiriria rioru matikanone utonga witu. Ucokeruo mahingurire ndire cia iguru, umoirerie kirathimo Ngai, no mahe hinya wa gukimanage thiini wa ritwa ria Jesu. Uguo noguo ndahoera mihothi yao ati mwathani igogona mbere yaku, na aya ni arathime, ni aheani a kuheagwo, ni atongu, ni agutongagia ngi. Mwathani abararia ndungata ici na ndukanareke mundu heanaga kindu giake akerira gukorwo anyitanire kigogona kia Voice of God, tondu guku gutire Ngai ungi otiga Ngai uria wama, mumbi wa thina wa iguru na mwene indo ciothe, niwe Ngai witu muthamaki. Rathima andu aya ku Ngai, amwe mararuta maria rwaru mahonie, amwe mararuta mena macira mahe kihoto kiao, amwe mararuta baba makigera njira ya ruo mehererie ruo thiini wa ritwa ria Jesu. Ucokeru nikio matongie matuike anja ya mahoya maingi ni undu uria uri mahuthagira gucokia mahoya na njira ya kumarathima na indo cia thi cia kirathimo. Riu amukira maruta maya no tongia andu aku thiini wa Kristo Jesu, twahoya na twakunengera maruta maitu awa. Amen, amen. Uguo ari othe tumana nyu online, may the Lord bless you on YouTube, on Facebook, na mkono wa Mungu uwe pamoja nami na nyinyi in Jesus name. Amen. Rekei tumage na kumahurira ruhia riothe moima online thiini wa ritwa ria Jesu.